Beautiful. Kemani. Is a Kemani there. Agatorikanya wiki dondo no go by the way. Rama ko mahana Judas makogo agiradi ko yao. Aliko. Ara makunya na gerare. Badira ikogo era there hero. Yes. You be up in action. Yes. Honorary. You know. Judas re. Otra character yake we gari. Character Judas. Ogithoma thino ibuku ria John ri. Nigutuike gatiriri ona ni ohoraga mondo. No anyita. Are moigi wa kigina. Na ni ohoraga ki Mondo. He was not accountable. Yes. No kura Biblia itagira everything. You get it na Jesu thino wa mondo ya Jesu ni hari na sekeri mugwanja. Ile seiketio. No makinya mbere hamu makorire ithatu. Inya musiamenye kugura cia thire. The Judas. But no kire kana kiwe ni ohoraga mondo. Ni ohoraga mondo ni ohoraga. Yes. Na kunyanerio the umuthi. Maririkania mundu wothe wana gukunyanira by the way. Whether ni thino a relationship. Yes. No go mwandikira ka message yo mere umuthi ni mara. It is your season now. Happy birthday. Happy birthday. Happy anniversary. But it is their season. Yes. Adu agukunyanira. The betrayers. The betrayers edo amakona character ya Judas. Yes, odumenya this week by the way. Neo twetaga the Holy Week. Yes. Na neo Judas yakoragwo in action. Yari ure murekie ku ne muone. Yari. Yes. Ndio kuona Holy Thursday kinya Holy Thursday. Jesu agithambia ndo magururi. Ndo yagakororo hau. Yes. Na Jesu iyatiriri. Umwa agataga kanyu ne gwikaja. Ni gukunyanira. Na wasi akemoria atiriri. Nenie mwathani. Judas ndakiuria. Twethie guikaniria guoko nake ini. Andu oreri tondu Noi. Atiriri andu aria makwendagia ri. Na aria manendia andu. Andu aria mendagia na aria manendia andu. Magakorwo ati titherũ mundu ni akinya thiini wa mubango wa gukwendia either ubutwo wira ugerwo ngero wikwo uru utunywo kindu most of the time they are your close friends. Yes. Tondu makoragwo mena thiri ciaku nyingi. Exactly. Uko ni uri mundu ana gukunyanira ri. Aria mana heni andu makimahira mahu magicoka makiura. Mandikira message it is their week, man. Is that betrayal? Of course it is. You tell a girl that you're going to marry her and then she over herself. Holy. And then after you impregnate her, you run away. That is betrayal by the in the city. Adwara mana gwetia kanyamu nigetha wandikwo wira. No anyita in the process ya makone arete ciongi na ciongi. No anyita akorwo mundu ucio ni agungunya na agacoka by the okaga wira ucio. Tell them and write them a message. It's your season. Na mere God bless you so much. You betray us. Yes. Of course. Ate bewe ya gaini. No korwo tari ya kuongerera kou. We mwere ni uramenya wiki ino ri. Ithe wao ri. Ni warutire wira uria utakariganira. Nginya hindi ria thinu agakunjwo. Yes. Because among the many Mwanyita. Gatagati ka arutwo a Jesu. Aria mariho. Aria sagurite 12. Judas no we tuwe ofire. Yes. No menye CIA ahede yo na NIS ri. Ni matuiritie na makona among these people. Yes. No are weak. Tondo na hede ka kireze ngona mutumi yoka na maguta mari magoro muno. Agithambia Jesu namo maguru agicoka kimuhura na njwire cia ngadwe njwire cia tumia hindi yo ciari daidi hana cia gukinya na guku mng'ong'o ciari ni undu wa gutindaga magithwa mitwe ni cia kwakwire ndimenya mathina no cia hindi cia gwa na guku ng'ong'o ndiguo. Yes. Akiona uria muthambia na maguta manungi wega magoro akira Jesu na riku ari horo wa mabiuri icio ni mbia icio kiuma mbia na tungiacoka tumenye ora tungeka tugure macukari na macumbi tuhia thini. Yes. He was very entrepreneurial. Na ndikio ona gwakinya ni hindi yake ni kwarorirwo no wendete mbia. Mwanyita. Yes. Ukirona nani anapenda pesa. Uitweka NIS yeka ke uchunguzi wao ri. Makiona ni Judas the Iscariot. Mwanyita. Ela Judas the Iscariot. Makiona ni and they approached him. Yes. Na gege bia ko negotiate.
Negotiation. Yes. Gwĩcia negotiation ni ngetha ciũketha na thendi 30 ri. Gwĩcia yambĩtie kĩndũ ta Judas yo mwenye akĩũrio ũngĩenda ta cigana ũguo. Akiuga arenda kĩndũ ta 50. Akamwĩra Zirawe kai. Gũtuania na kũmũhũra ngisi. No kono wa kũmũrehaga no mũrute moyo no mwambe. Nĩ ũndũ ũngĩ. Gũtuania. Na ndigori mwe. Nĩrora twendi. Kanjũ ndĩrĩ na kĩgĩna kĩa mũthemba ũcio. Kanjũ ndĩrĩ na kĩgĩna kĩa mũthemba. Gũtuania tu. Yes. Gũtuania. Akĩambĩrĩria gũkĩheana maũndũ marĩa broker maheanaga. Tiguo. Akiuga ũrĩa mũgũnda ũcio wĩhega. Ĩna bara ithatũ. Mũndũ ũcio weri nũ. Mũndũ ũcio weri nũ by the ona no ecenjie. Yes. No ecenjie by the atuĩke ngi. Twae kũmuona. Na nĩ wĩrĩ aramenya nĩ ũkorwo akĩmenya andũ. Koguo nginya thoni icio kũhumbĩra thoni. Exactly. Ndĩrarĩhia na ũmenye ndĩna ciana na mũtumia. Koguo ingĩkua mbere niĩ. Ũmenye harabatara ka insurance kanini ongerera ihinda o inyuĩ. Tigatũ atĩ twendi. Twendi ona inyuĩ thiĩ mũkeonia na mũmũ mũmunya. Atimaka. Ikakekwaria ũru. Makamenya matigwo nĩ ũcio. Arutwo-inĩ hatirĩ ũngĩ ũkuoneka. Hatirĩ ũngĩ akĩonekire ũcio nowe. Omeka no endete mbia. Ndĩcigagĩra nĩwe wecagũrĩte agĩtua tuecara. Jesu akĩrekereria. Akiuga tu nĩ sawa. Ndĩcigaga nake. Wanyita. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩu negotiation. This is the week. Yes. Nĩguo gũthiaga by the way. Arĩa mũkoragwo nao biacara-inĩ. Arĩa mũkoragwo nao mawĩra-inĩ. Arĩa mwĩna relationship-inĩ family-inĩ. This is the week of betrayal. Yes. And exactly negotiation ithiaga ũguo. Nĩguo irathiĩ nĩ hingo inyitĩte thing'a rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ inyitĩte thing'a. Nĩ hĩndĩ rĩu tũrenda kwendia mũrũ wa mũndũ. Yes. Na tukamuuza apende asipende. Kama anapenda atapenda. Kama hapendi sio atapenda. This is the time. Yes. Negotiations usigereirwo metha iguru. Broker rĩu ciĩ hau. Ciana andũ arĩa othe kwanja mũndũ ya mũkwendia rĩu. Ũrĩa ũrenda kũheana njĩra ciaku no ũrĩa umagaraga. Ũrĩa ũthiaga na harĩa ũngĩnyitĩkĩrwo wega. Wanyita. Kana arĩa wĩkaga atĩ arĩa ũngĩkĩrwo mũcere wega. Nĩ metha iguru kana mũndũ angĩenda kũhutia wega nĩ kĩabataire kũhutia. Exactly. Rĩu nĩ metha iguru rĩu. Rĩu mena mũndũ ũgwĩtwo Judas hau. Judas akĩmera rĩu rĩ. Mumenye andũ haha rĩ. It's not a joke by the way. Mumenye mũrandi na mũndũ wĩtaga mwana wa Ngai. Arĩa nyonete akĩriũkania. Bio by the na maya makwa. Yes. Nĩ nyonete akĩhonania. Bio na maya makwa. Nĩ nyonete akĩhingũra andũ maitho. Na maitho marĩkũ? Maya makwa. Maya. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa mũrenda kũnengera cekeri 20. Tondũ cira mũnene nĩ wotho nĩ ũgĩkua rĩ. Reke tuongerere 5 na ndũkarie rĩngĩ nawe. Ciko 25. Ndũkarie rĩngĩ nĩgetha we wona tuongerera. Nĩ sawa 25 nĩ cia kũmuonia ongerera 5 cia kisi. Mũndũrũme na kiza mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Ongerera 5 cia kũmũmunya. Gũtukire koguo rĩ we. Mũkanjo mũnene nĩũrona ndũkĩrute kĩhĩna-inĩ gĩaku paso no tũkongerera. Haya nĩ sawa nawe ũkorwo ũmekicua ũtuĩke tũroka kwarĩrĩria tũgĩũka hau ũguo nĩ kũrĩkia mũthako ũtirĩ kĩndũ mũkarĩrĩria niĩ mwona ndamũmumunya ũrĩa ngamumunya nĩwe mũmenye nĩwe na hatirĩ na tũraonera hau hatirĩ tũraonera ona ingĩona mũndũ ũngĩ ũraguĩrĩria kũnjera moko ũguo ndikawaya makwa mũmenye point yako of reference. Easy. Oria ngamumunya. Ni uguo. Cio no turarĩkĩria. Yes. And the guy gwekinyeria Thursday tondũ gwĩciria you choose the Wednesday cia negotiation ile. Thursday how? Thursday how? Ako hapo. Yes. Ako hapo. Mũndũ ũrĩa ũgakira. Nwanyita. Mũndũ ũrĩa ũgakira thutha wa we gũkorwo atĩ ti therũ nĩ woragwo.
we mukuo wanyita na ndego atuika gwikwo kindu gitagwo riri kindu gitagwo postmortem family yanyu ri ikira yuge ni turenda kumenya kira kirarire kata wanyita na tone ko kaina ya gabio bio kira kirarire kata ti natural death ni kuragwo aroragirwo ri uyu mucagurite pathologist wanyu ri ni muone ni oragani tiari na gaikio kanyamu nakerwo we urathia kuruta report ino ni arite koguo ri nawe wa government ni akete atia ni arite egitiguo ni akete atia ni arite koguo report ciothe cia ndu ikahanana makaigora nyitiro ni mustuko wa damu no gutire handu tarauragira thakame no marega ni mustuko wa damu ni stroke ani aranyitiro ni stroke cardiac arrest kana makandi kwa makaiga ni suicide yes you committed suicide na already mwina pathologist wanyu wa family muramure hainywe ta family hena wa thirikari na kuratu kere malaruta wira independent oyo regu urete cianyu ri urete cianyu ni arete cianyu na no araria cia aria moraganite ri ona wagiki ni kiumia kiao they are betrayers of course they are ona mabatire gukoro pate-ini makimenya magikugwera kiumia giki no manyue ni undu wa mundu wao amahure nginya mashoti matekwenda itheru mundu wao Itago Judas, the Iscariot. Pamenya ni ruciaro rwao. Me ruciaro ini rwake acio. Othe gwaririkanago. Kimwe giki nikiaririkanago wega biu. Ni hinya muno ngigwa mandiko magithomo gatagati-ini ka mwaka. Tiga gitibo-ini giki. Megie horo wa Judas. Makugweta Judas. Ni hinya muno. Tagwito gathorengire. It's very hard kuigwa Judas agithomo handu. Athoma gitiribo-ini giki. Tugika nginya njira ya mutharaba na maundu maria mangi. Na kugugakorwo atiriri na kuhingo ciothe gitiribo-ini giki especially wiki ino yothe ri. Handu hothe harathomo kirikaniro ri. Ni gukora ati scripture ira base no horo wa Judas. Kwe andu horo cio wa kiria. Kwe andu age gakoro kanitha kwe irigo-ini no utindanire. Thoma haria haretia bia. Ngai akayira indo cia Nyumba ga Judas ni ancestor. Kanitha-ini cia mutaratara ni gukora maundu mathie. Ike cia andu kiumbe ri. Muga ni akuire ona ngari kuite itire. Oroka kamathomera haria hagukenia we. Ukamera umuthi. Turathoma horo wa self determination. Ndio ni Pasaka itago Pasaka. Kana itero mizadi ni rale amakindu. Ora mera turathoma horo wa gu succeed in life. Na wakara muna karatathi. Point number 1. Igora zakari namba mugwanja. Mwali wa inya. Foma! Auna point number 1 itira. Ero ni ya makedo. Otikola murani yako. Tikoragwo there are no seasons. Yeah, of course. Re tukiuge ate tukiuge hongera. Kuri aria maragikungwira kiumia giki. Especially the betrayers. And all those by the way makunite ngoro na magatuma ngoro yaku iname. Tondu ndu wa kumahe trust yaku no kametikia. No kama tu ati ni andu abata thiini wa muturire waku. Ni macokire magikuguithia igwa riria uteciririe nio makuguithia. Na riria wacokire ukimenya ni ori. Ndo amamenire. No amanyararire. No amenye no kimamenyare ubataire kumaiga thiini wa ngoro yaku. No amanyararire. Muno. Of course. Kama mundu je mundu hatari. I'm telling you, between him and Judas is a thin line. No God even control the line. It's very thin. It's very thin between him and Judas the Iscariot. And you can model by the way. Ukamwe ideas isi yaku, ukamwe maono maku, and everything. And they go out there. Agathia ka implement utariho. Agathia geteithia nacio. Those are Judases of today. And they are the Iscariots. Iscariot yagari papa wao. Judas the Iscariot. Ana papa wao. Agetagwo the Iscariot. Judas the Iscariot. The Iscariot ire. Iscariot ire ritwa rimwe. Ti maritwa meri. Ni meni ritwa rimwe. Iscarioti. Tigodera kiwe tondu etagwo Judas the Iscariot. Negwo ndaiga atiriri. Mahinda macio mateneri. Andu gwiciria ari undu igwaga the sons of Zebedee. Ndu kuona. Gwiciria Iscarioti ri. Ari baba wao. Na njuragia atiriri. Family wacokire githiku. Ya Judas. Judas we ni aitire. Brothers cia kana sisters ciao. Ni makorogo magotete andu kirikaniro-ini. Dio ito magu gutwarwo magoti-ini rigetha maheane horo wa mwana ucio uri areretwo. Uria kurite na thukuru iria athomeire.
Atakurite ota ciana iria ingi. Yagire. Oje no commission ya inquiry. Nigetha gutwerio wega. Mundu ungitikira kwambithia mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai. Ona tiga magiambithĩtie mũndũ ta vita. Atiriri ona tiga ũguo. Kana John the Baptist. Atiriri akorwo kwĩ maũndũ matũmaga ũinamĩrio rĩ na arũme magakuinamĩria rĩ. Na hĩndĩ ĩyo by the way nĩ kũ break through kĩhiki matareciria no kĩ break through rĩ. Arũme magakuinamĩria rĩ. Ũyũ ũrahonia cionje. Akariũkia. Na akagĩa mũndũ wĩna audacity ya kũmwendia kũmũkunyanĩra. Na nĩ ũrĩa arũme mainamanagĩria. Nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kĩera kũrĩ. Mundu ũcio ndĩramwĩtigĩrire mani. Mũhiki ũcio ngĩmũgeretie mĩaka 3. Nĩ wĩna CS anga wa ndũĩ. Yamwĩtigĩrire mũno. Ngai. Ũigua mangai. Ũigua tegwo mangai. No ngamĩtĩ. Mangai nĩ mũndũ ũcio mũndũrũme ũcio ndĩramũinamĩrie. Imagine mũndũrũme ũrĩa ũrainamĩrio na kĩrĩa kĩte. Ũyũ nake rĩu ũyũ nĩ kũhonia. Kũriũkia. Yes. Na kuhora kuringa ciama. Kuhonia. Yes. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ documented. Na magĩkĩka Judas yarĩ o hau. Nĩ hagĩrĩire commission of inquiry. Gũtuĩrio mwana ũcio mũrerere wa kana gatia tondũ. Aya kamundu kaugĩte akarĩmwe nĩ gagũthitanga. Ũcio nĩ ona magegania. Mundu akirete akabali gũthitanga Judas igoti-inĩ Kenya. Ta imagine kata gũtuĩke atĩ tariu by the way atĩ wiki ũndũ ũngĩka gũkũ gĩcenjie gũkũ. Yes. Tuwe ũndũ ũngĩka ũcenjie kameme in the positive. Yes. Necenjie. Uri kiumaga harĩa nginya soja akiria magakuria mukaigua makuria vanini wewe. Meleta mabadiliko. Tunashukuru maneno. Tunashukuru. Na ukienda kama gerana ati ni yule kumpa. Ni yule. Ukienda hutio. Utire. Ona ukiandikirwo una bodyguard muthiara bodyguard. Na gutire mundu utari kawiskaria to thiini wake. Na tutiga utire tukiaria muno. Asante. Asante Elder David Kigomo. Oria wendete. Ni maguraga nginya ngari nigetha ũcererwo. Etha makahũra thimũ makaiga one huokĩire harĩ. Awairimũ. Ndamũtiga hana. Huokĩire harĩa gĩkoni. Nĩ ngari magũra. Nĩ akũria nĩwe ndacemania nawe hana. Arĩa mũtumia waku. Yaku eraga. Tikukiria akĩũria timu akĩũra mũtumia kũmũreka nĩ mwacemania na inyuĩ. Nĩ ngari arakũhũrĩra agakwĩra. Kamwanjanjirie ngari. Nĩkĩ ningĩ? Mũtiendetie ngari yanyu? Asa no koine namba wakĩtania. Ngari yanyu Pajero. Ona ndĩmĩhĩtania KAC. Ndĩndĩkĩtie na Sirokosi. Nĩyo. Ici ingĩ cia gatagatĩ ndũĩ nĩ ikĩhananaga rĩu. 344. Nĩ weyo. Okay. Na wĩkĩria ũrĩa mũciĩ. Niĩ ndĩ mũciĩ ona thia make nĩwe kumĩte nayo. Na akũnjĩra haha area ya harĩa Kasarani. Ati Kasarani? Anjĩre Kasarani. Kĩmũhũrĩre. Ĩkwa Wanjirũ njana nĩ huore magũrũ. Kũ? Haha Gĩkoni. Gĩkoni? Nĩ kweri. Kwanja burati nĩ hĩrĩa ya mũtumia ũrĩa mũrũagĩra. Atire bureki. Areke mũndũ atũmanire huoro. Yes. Akũrĩa agĩkwĩra na ndakwĩraga ũhoro kona tarĩ ithako. Arĩ ngwĩraga kwanja to nyũmba ũtarĩhaga oneyo ũrĩhaga. Tigana nayo. Yes. Tigana nayo by the way. Na on in fact jona ndwaguo kũrĩha nyũmba ũrarĩha nyũmba nĩkĩ? Na wĩna gwaku. Ũrarĩha nĩkĩ? No ũcio ũraikara agĩikaraga nja no ko ndũrĩhaga. Atiriri kiuria ni atiriri. The simple question yes kiuria kĩrĩa ndĩũragia kiuria kĩhũthũ. Ndĩũragia atiriri. Nĩ waya mũirĩtu. Ndĩciguo. Toyo. Wĩtagwo atĩa? Etagwo Stacy. Right Stacy. Yes.
no amwira riu nie ndirenda tutume ndugu na ndirenda nguige handu na nguri hagire nyumba ukamutwara haria hetagwo ri haria kinyumba au thutha kinyumba haria bote bo eni ukamwera one bedroom hau na weri no ri choka uinuke kareme duda Kode umako kode apa ko kana potemo. Iyo kamo kana potemo. Kaji no le jabu ya restapo na kamoto. Wa kamoto ni bia sio kareme. Koria kwani atiriri. In your right mind ri. Yes. Na ugi ucio waku ri. Na githe tiguo. Ureka uguo niki. Wagaja tondu hena urimu fulani we hau. Ikora ida. Ikene kwa ndaga riri. Le ajere ajega. Ikikora tare ikona controversy in it. Atiriri we na gwaku. Yes. Ndiguo. We na gwaku. Seriously speaking. Wacoka wathi wethera mundu handu na handu ha wathi wa mwethera ri no ri ndiraga na washman nigetha tondu waiga ngari no riraga washman ndukijikirie ritho au agoikiria ngari yo ritho kogo 50 na igana ni irahia okoro ti oguo ugakora mahiga iguru na sojo cia kwaririe uru yes now tell me the wisdom yeah unless yakorwo ati ni mutumia waku wa keri ri kiungano giki we watuika ati we ni uragiteithiriria ri we ni we pastor wa kanitha uyu ri tondu ri wika mwina followers ala murafuata pa wastage nake ndore wika we watuika ati we riu niwe we ati wari ha nyumba atiriri rio nangikira ngeuria atiriri mundu wina gwake muthuri wina gwake ri dio biuri yes na wina gwaku ri na ni mwiritu wona Nairobi ino ri ugicoka ucokage muhuku ati ukaruta 8,000 10,000 ati uramurihira nyumba na kuwingiraga tu on Friday na Saturday yes thiko ici ngiru ni amaingiraga ti ati ndoi ni kuingiragwo utekomenya kana ukimenya ni gutonyagwo and there is nothing you can do about it. No, there is nothing much you can do about it. Yes tondu riu ri mundu mwendanite ri na mwina ndugu njega ri toreru mwendanite na nyina ngarite kona torendanite na nyina mburu nikio nyinukaga gwake o muthenya kana almost o muthenya wanyita presence yo ni very important no mundu watuika ati wamwera nyumba ya 10,000 mweri no rithiaga thiko inya hari mweri ucio thiko inya ni nyinge muthuri no wikorwo ni mukagua wa keri we nawe kore wa mbere nake niki urauga ati thiko inya ungemurutira ku thiko inya itingelaga thiko inya ungemurutira ku uramurutira thiko inya kama mathabu mothiaga kwalita rimwe hari kiumia no ukorwo gwaku ya Friday no ukorwo gwaki ni mwaki urakana gwaku ni mwaki urakana nigetha uthie thiko inya how yes no how ona kiriko ona gataru ukonita we andu ara manegenaga we ona guku ginya social media magetha kindu gitagwo ki validate validation yes tondu thikuinya uramurutira ku akoro we na bata nake ri na juge ndi na bata na mwiritu to uyu ri Nitiguo? Giwe karangi. Acha wapre. Mulanyazio. Ado akoro kapela dikodata. Dikodate. Ukaro kapela dikodate. Ndio adikoinya. There is no wisdom there. Yes. There is no wisdom. Yes. There is no wisdom. Na nyumba ule ke kodo ko ngim tu one bedroom diko choka girinya 10. Akire kwere. Yes. Na hau o hathi o hando ke kerole oini. Atiriri. No menye thino wa thiko icio igiri kana ithatu kana inya kana ciga no roka ri. No menye athure cio ngiona namba nende ngikeithia ku. Tara no ngeithia thutha ke nyumba we. No rama no kore no ha castrated there. Ne anake. Ono kongeda na kuikana nyingi.
Yo sometimes ne jera wisdom we kamiaga. Wanyita. Yes. Gamiaga. Modo wa di modo wa guthinda ati ukegia muno nake. Ndukegia na andu muno nowadays. Muthuri ndukegia. Ndukeigirire mirigo. Mabagage. Gwaku ne kuo. Kuo mirigo ya gwaku. Yes. Andu age na guku njari. Reka mataithire. Mwana go hana politician. Ogo ndoimia kindu magakoheria magekira ongi. Wagu ne kuo maundu mari. Tungumania na kou. Yes. Wahota kathie thiko 8 pa wiki gwaku. 8 days pa wiki kungihoteka. Yes. Oko ni kuri thiko ta icio. Kwa there. Always be there. Oko ngere matuikania mange matuikanagio ri. Mange matuikanagio. Akakoragwo ati no toria tu. Mai mekirago ngirathi hakorwo ni aihura muno. Waitekirira. I think I'm not a cool wisdom. There's no wisdom. Yes. And you are middle class, by the way. Yes. But my Samaria Goikara. Malamaikara go Neitanga. Itanga Dagodia Mudanyo, Dagodia, Dorogo Matura, Syria. Asa. Syria not to Ukoragwo na go Kiada. Did you go here or just the other day? No, you tell me, you go on a corner device Korogari. Yagu when you went Takana Moduta, Ta Moduta. Tugimwitau Oriko modo ndira kirathi kiu gia kurugana India cio riu me hau agathenge aria ngi hindi marageria kwiyaka amwe modo agiraga na ni rego muiki koragwo nyingite haria kiria ona haria nix rau uguo ayo ni ndi muiki wako hau ukamwikithia mathabu ona hatire bata kumwikithia mathabu umwira muri aingi tu amuigite muri aingi we uri amasimo kumigo muigite uri amawale makoragwo nao Ria maiza mahana ri. Ria maiza maikarite. Mundu ndagihota kuigika ni mundu umwe. Asa. Maiza ni marituhite muno. Mundu ndagihota no menye ti weekend ciothe ati wi nake. Kwi ngomuri mana nyina ngari akamuthie gicagi. Akamuthie ngako. Kamuthie mwathie mwarara kundu. Ogo mundu ucio ringi ni wa Friday. Mari na Friday we uria ati ni ndie nda ukorwo nja. Ni mandi kwaja ni mandi kwaja. Ni tha igiri nyenda ngakorwo ndi hau. Yes. Na Tuesday ni kumibere yakwa ni kuma Friday. Ni naonyo ni Friday Saturday na Sunday. Na mundu ucio by the way kaigena kaigiri. Katagati ka thiko ucio na mutiaragia. Asa na ati na niwe uramurihira. Ndokire mucie. Mutiraraniria mutironana. We ni kiareka na thino niguo corrupted. Na saitani akira mahali. Ako aje magita na ko aje magulia ni ki. Mathie kuria marathi ona makiui. Tawara jitu. Moli urenda twe kwata. O twe kiatea. Twe thina. Thina ni atia. Thina ni umwe. Shida ni moja. Thina ni umwe. Thiko icio gutire mundu ungeterera ati thina uria naguo agwetereria nginya Friday ati niguo agakwira. Asa. Ena mundu ungi nake ungewire ngitha icio gutatua thina ucio tha icio. Akwira mano ara akora sport Tuesday akona na spanner boy. Yes. Ena mundu urahota ku fix thina ucio. Exactly, it is fixed. Yes. And life goes on. Riu agwetereire inbox e busy. Ni agwetereire Friday. Ogathina kare akwirite mande. Eo wonekaga. Indukana Friday. Brother ya Jesu. Tiguo kionekaga. Ngona kaga. Akwire Nairobi no ni renda ugi. Na andu acio the marariha nyumba. Ni mekwenda tucemanie. Yes. Wike we uri. Manyo ni the wisdom. Akuria nyumba. Nigetha uthiage ku maita mana ina month. Yes. Na karangi ha ni gwera maratinda makinegena magite wira. Na utikuru takire Airbnb re. Onora ka aginya mute kuruga. Tondu ikinya na inya ya nyira ngare ni ambia kuhura thimu kuria wiku. Kogo we ne igire korwo umite ku. Ate rugetha ta kiria nyumba ta iria ciari kwa Jesu agiciarwo. Tiakona kindu kenge tiga dirisa no riri. Tondu kinya metha wake yake. Uti kiro ya kuigira bere. Akigirira ki. Ne akwenda riri. Akwenda ka wisdom we.
Taru we uraga getha ici na niguo maica marituhire niguo mbia ciagire. We ni kuyuraga ruta gukuora akua. Yes. Tondu he mundu atuigite haria kiria haria rwaka. Nyumba ya girirate. Yes. We ni mundu waku. Ate ni tondu ona kwina security ukiingira no ginyanga kuikagira na kiara na ni giaku gikirito. Ati na thina. Na kwina we na gwaku. Yes. Kona kwako. No ole uraga riu girirate ciagite ona ni ithu urakomba. Nigetha urihe nyumba. Ukendia ngatha. Tondu nirakwirire ni mwazero kuriha mweri urihaga mweri exactly mweri imwe. Imagine. Muthini mweri nya nduri urariha. Na tumathire tungi ninge turakuraga. Kana irakenda guikara kana guikira tukua turia latest. Ni. Agumwade. Urage no Kristo ni aroka. Ogoririkania atiri mundu araigire kiugo kega mundu araigire ona zebra ya thakara ngunda ni atwarirwo muci. Cio ni aratutoririe. Ocio no aratuigire aria twagiriire. Zebra turage thake etagwo ni miruthi. Ecikare na kou. Ecikare na kou. Eke tuikare na ngunda. Wamehera nyumba na no irahitwo stiro. Kire ya wiro riku. Uroka una ngunda. Bana kire yaku. Ndina ngumura ni mucaina. Kwa mucaina tokite gwaku safe. Amekira kama komeo gaine ya atinda. Ora ze broka mirehe mucie. Guti miruthi othe kaima githaka. Na hiti cio goka gwaku koita. Sikara githaka na kou kana uko. Wale kwa mundo ke ajikarie thi. Anyori rochiki na irovi no tha ici as we are speaking. Yes. Hari aru tukinyite. Mayathi maida maria marari matene. Aza. As we are speaking na irovi no. Uspendi ingirisi ya 10,15 ngiri 30. Atwe na mundu atuigite na hau na tinyi na wacia na ciaku. Ona gikorwa koragwo kanitha-ini ainaga pabio. Yes. Irovi no kwina thina muthuri. Na guti mundu tari naguo. Kwina problem. Kwina thina. Kwina uhuthu wiho. Ki uhuthu kiho kia mundu gwika mathabu ma na ihena tondu onekaga mandiri simadi na itumia na jingine. Na hiyo ni time yake ni Friday sana saa 2 peke yake. Ndio. Hata Sunday hapo ni gumu sana kumuona Sunday. Oigwa kwina ndugu ya ego kuno kaigwa mwathani ya 10. Mbona hicho sigendo ndukamenya kira githia na mbere. Ukamenya wakora muguka. Tumete twa muguka. Tukoraga na kaviruta. Tukakora. Akatinira kuja la irato akingira twatigo. Wakinya ngari ni tondu ri flash yenye boli. Owe twaithia mbere. Ukona ri boro agacathirwe ta gokiura ruga. Uthio keigwa wino keta gwaku. Ndugacoka kau ringi. Kwera ro ira irovi. Yaitaka kimchezo bana. Yes. Eno ndiendaga itheru. Aitaki mchezo. Adongira mundu ate othia atari mundu ngedaigwa na guku by the way ona ne aritie guku social media kauga waire mundu wake nyumba na Ikuru. Akamwera nyumba na Ikuru. Na magaikara akamurihagira nyumba koguo yambatana kuu ri. Akoragwo we sawa. Tondu mundu aguthie thiko 3 thiko 4. Yes. Sawa na no orihaga nyumba. Ajongire agithie. Aikora mundu ungi mucioro ucio nyumba ro yo. Akora ucio na akari ngathiti-ini. Akimukora bakiambiriria bunjo. Ndo muikia kirite ki. Vio. Oy waimete na guku na Ikuru na guku kiri ari na guku na Irovi ri. Akihurwo. Ataika atia? Akihurwo. Agithie borithi. Athie borithi ri. Akenyitwo. Tondu ra munyitira ri muthigari munene uria uramuhurira ri muthigari munene no wombite muka. Kono ripoti ya hurira majunior officer. Auria majunior kenyitwo.
Moizi ane kiro ginya guthukia thayo wa muingi thini wa kiria Nditango yake chaji ai nda andu acio manjikaria na to ni uri aratata mandehere mbwere ingikonjo moga manjikaria the manjirero njikire ayo nowadays na niguo kwina Maserengeti na Masalga fanya hesabu fanya hesabu basi hizo ni nyingi we giri komi ni na wazimani amenya giri komi ti kundu kwega ti kwega biu giri komi ni zimamanira haria ngienda woka na nyumba cia na huko mbere wa bedroom irorete 20 Ogo ina kuna safe and secure parking endi yes we usoka ugawe awido mundu ni arakuaga komiga kunigetha ukamwona maita meri na month ai na mwagu gucoka kwanyu murore kana he mburi coco wanyu ataruteirwo JJ 254 Getunda's finest. Oh yes. There is no perfect love. Yes. Kira ikoragwo ni kindu gitagwo commitment. Guti kindu gitagwo the perfect love. Asa. Ati wenda na mundu akwiragia ati riu Sino we wagi. Ona hida we kirathi ni kira gitagwo kia infatuation. Tondu ni stages ciukaga na ikoraga thiini na ikoraga mundu kana last mukoroko wa wendo kuigua ta wendete gukorwo wendete last na kuigua thogora to fall in love with the idea of being in love. Yes, that is what we call infatuation, man. No last last una kainia methuire eno ya koito na koro ya kuyothe yau mukoroko takona gicira haraka na ndo ikaraga muno ithia mieri 3 niguo tuma ati mieri 3 last ona thiko ici ndwakimihe miaka mieri mingi we nawe last ya thiko ici hata na gukirwo atiriri ati ungikaigwa kiundu kiu ri kihe mieri 3 ni hari riri ni hari tene ni kurari na kindu kireta courtship. Yes, banyita na tene by the way no korwo ni mundu wasemania na mundu kahinda karari hori urasemanagia na mundu ungienda kuiga for some time. Yes, na ungienda yani nita kumuwi uramuwi kana no atonye na igire thiini wa your life. Yes, in a perfect way ati mungitwika ati ni mwa tonyana ni mwa board wega mutwike ati no muthie another stage. Yes, iriwira itagwo stage ya riri ya relationship from relationship now to marriage. Yes, ndetiguo iyo tene harari na kaundu kauna nikiona by the way mundu naikaraga ugakoraga ati by the way mundu ucio na muhiki ucio mieri tena na magicoka gutigana nigetha uyu ungi nwanyita. Yes, ukarari kau kahinda ga tene nwanyita aria mekuo thiko ici ri ona matiwe LOVE ni kuga atia asa hapana they are driven by lust. Yes, nwanyita muhea heo wiho wana wakwa saitani wakwa bio by the way mutarakorwo nginya mumenyanite ritwa iyo ni koticipu iriku na ni kuonana tumuonana na the next thing muradikana ni I love you ati kwandikanira ini ke mundu na I love you we kwisia we ndratwara na mahinda riu aragia na anake anake ni mahea mundu ona ndiragikwira ukaragia nao makoyaga uhoro wega makwiraga thiko ici gutire bureki yo itagwo hard breki asa ngari ciao ni cieheririo nyamuyo hard breki nyitaga maguru mothe makarugama. Yes, gwako ngari yo ndire handu ingithie iyo ndikoragwo na hard breki asa ya no ina gukinya wakinyukia nyamu ningi kambiriria guthie ndiri andu ungi by the way asa ndio kaigua mundu aikura hata sikumjua jina na sasa tukakana tulilala na yeye lakini sikumjua name
Ona ko tinda ya kora le gwendete. Gukiwa kigweta gwikaine thini wa vocabulary ciao riu. It is not. Yes. It is not. And as we used to say for a long time. I'm telling you, yes. Whatever is driving people now is lust. Yes. Nwanyita. Athirio na infatuation kana ndui. Asa. Ni last tu iratengeria andu na marathie ta ngari njeru. Waigua na guthire atiriri ndui maundu maya ni mahingukite muno especially maundu makona na social media. Waiguaga mundu atiriri ati maracemanirie Facebook ati mararia kiumia kimwe wanyita kuya kwa machat gege maraheana nyamu no marathie inbox maragia inbox maracenjania namba wanyita macenjania namba the only second week wanyita riu marathie inbox thimu-ini riu message that week me golden pam swimming agiragiro wangu ndaka mwena uliniambia unaitwa nani? Yes. Nainya na nuthu ri. Nainya na nuthu. Cia tuku. Na maimbira makainuka. Ati meko uko nyumba icio ikoragwo ko ikerero-ini icio cia gendi kuu. Mambatirio njohi yao ni kiria. Eita. Mena room service. Mena room service riu kuma hau. Wanyita? Yes. Kuma hau. Gutire kwaria. Gutire anything. There is nothing. Yes, kuma hau. That is last. Eni. Gutire kindu kingi kiragutongoretie tu. Tiga ukwiyona riu mukoroko utari ho tura. Teneri ndu ona andu ari mai na buriki. Na ona wegakinya mutuike ona ni etikira muthie muikare nake handu ri. It will take some time. I'm telling you. Nigetha ambe akumenya wega we biu. Wikaga atia. Kota gwire kanitha wa Anglikani kuri Uganda. Ni rathomete horo cio? Kanitha wa Anglikani Uganda? Yes. Kanitha wa Anglikani Uganda urutete kimanjika kinene muno kia bia. Kia muiretu uria kuhikia gathirange. Kimanjika kiu gitire ngirona mundu na kwina mieri 6 na mohiki no mareko. We? Ndio unaigua? Kanitha wa Anglikani. Unaigua ndingata icio. Wewe horo kona atari itheru. Urutete mbia cio Uganda mbeca nyingi muno. Kimanjika we na iheo ingi. Kuri aria mekuhika. Meki? Megathirange. Na kimanjika kiu kuratuika bishop ucio wigaga atiriri. Kimanjika kirio hake mbia. Gutire mundu uri roka gukiremu. Asa. Na rauga atiriri ndui kumenya. Gathirange ka muiretu ni raithi gukira kumenya ka mundu. Ka mundu meno wage kumenya. Ka mundu meno ngikamenya. Ka muiretu ndu kumenya. Riu igete atiriri muiretu uria ungiuka gwika uhiki. Ari gathirange. Ni warakua mbeca iriku? Icio. Sirio hau na ciana mieri 6 na every weekend mohiki no mareko. Andu maraigira ni ari mbia ciake. Ucio ni mundu utarenda kuheana mbia. Urenda kutuhe mbia na condition ni ni ari mbia ciake. Atangihutha uthia ndeto yo. Last year no ri. Maundu mangi by the way ti understand Kata. Ona ndungima comprehend by the way. Tondu ithuĩ nĩ tũrekorire ho. Tulijipata. Yes. Ugakoragwo atĩ nĩ mũirĩtu yes. Na nĩ wamwenda yes. Wanyita. No nĩ mũgũikara ihinda iraya mũno. Iraihu mũno. Mũndũ ũcio na atarĩ ithoka gwaku. Yes. No anyita. Kana mutari mwage na keheri nake. Handu mungikara te muri inyueri nake. O mwaragia. Yes. No anyita. Tha ici by the way ukoraga thimu ya mwanake akuhingurira ukona Jane Kiambu, Jane Ka West, Jane adora chat na ma WhatsApp. La guada gutire na to emoji to to wendo. Mazamani nake ri akona tona tibi ya kwendaga. Agora Jane Kiambu no era Jane Ka West zamani. Ka West ni hoka agezia ni Jane Kiambu. Amana ni mafika ni noti kaleo sawa. Ara madire ru atina ru ate cia thiri ate akaca ikurukire. There is nothing. There are no feelings. There is nothing. Totally there is nothing. Yes. Ate getigarete ngoro-ini giaku ni wendo ate ena wendo wa mundu cio wa mwaririe. Priority ni cia thire kundu kungi. Priority. Yes. Ni cia thire kundu kungi. Andu ni maundu na ihenya karumbeta gatana huhu. Ore kanie. Ona manyukanite na muru Ngai. Manyukanite na itha. Leitha. Usegwetera.
tire gweterera kuna tire gweterera ati tariu ati ugage ati unajua yule dem ambaye ati nimekuwa na yeye na hindi ona ne chariraria kana muiretu we mwene akiaria akaugaga atiriri ati in fact let me tell you kaundu kehona gaka ni kaundu na gatarabatara ati andu ametagwo kiri ati mathi mageke uthuthuria muiretu aigakinya ni miaka ya kuhika Kenya ri Kenya yes atuike ati ni miaka ya kuhika ni ya kinya na atuike ati ni ya hika ri atuike ni ya hika ngai yake kuguuriria ri ya kuguuriria toria aguuriria Abimereku ai kwera reke tu tonde ngai reke kwa homa mo tondu mwana wakwa ri dio koitha kakuna ngere mbica njega the statistics ogiuga bu egothe eko ehutia matwicoke thi erigite uigue bwere ogiuga yes things are bad man things are bad Vidia kwerete itwathiete na mundu ngi nake na guku na roko twicemania na muiritu agikenera my friend muno mukenera muno by the gikeno kiari gikeno na ciugo icio ndingihota kuhuthira haha mitambo-ini uria mundu ucio na ni ndungata ya ngai uria muiritu ndungata gikimuria okay fine una we ni nani yanyita because he looks so excited yes interested riu na ni akena ni kumuona wanyita akimuria na weri weo ndakuonete ku eto akimwona kwani unajifanya kwani unajifanya wanyita hau no gambete hau kwani unajifanya wanyita na kio dararirikana no ciugo iria kahuthirie tondu karirio na githweri ri ukamenya maundu ma thino kumuconvince ati ni moyaine ri no no wamenyire ni moyaine ndu ni gakiugire we ndwetikirie uria kaugire ona ke hicokirie akiririkana agicokirie akiririkana aririkanaga aririkanaga ria ru menyaga thino ni rathiruka na ihenya muno muthuri thino ni rathiruka na ihenya utire ndagika ati iratuika ati wasted nowadays na andu aingi na matiramenyana Anda korete mundu ungi by the way just the other day nikimaikaranetie thi na mundu muiretu very bubbly by the way yes atwitaga karegeire very bubbly yes anyita akiririkania cio ningi kuria monanite mathire gwake na makiruga ndaririkanaga imagine muthiete na mundu na akaruga yes na akaruga no kuma hau ndagiririkana ndu atumia matiriganagirwo mutumia ndangiriganirwo ona kono mwari muthenyo miria witagwo na itianga andu no akorirwo ari murigu ari etagwo breki ani abrekete akorirwo niyo yes no tiuge ati moruta na hau ati muthia ati ngaciathire cia mwamba moikara thi ati ariganirwo ona aiguaga aikwira kwa nini uko na maringo hivyo unajifanya hapa unijui kama ulia tiriri tunajuana wewe nikumbusha tu sikujifanya ya ukweli kabisa serious nikumbusha tu tulionana wapi so ukumbuke Rwaka sasa Rwaka unajua Rwaka nimeenda mara mingi hata kuna wakati kuna party huko la Migwera nimeenda mara kama 2-3 hivyo kwa unaona mwenye hapo ni best yangu huyu anaitwa Jimmy room 24 basi kama kumeke ola ndirikana we kuwerie ori wahanaga ta njeci iria itumagwo iciratumitwo ikorage itoi kuria Kongo yari mission accomplished ndirikana aria oraga adoraga sura hega
tondu we wari wira kwa job uko otikaragwo riu thiko ici there's nothing ona ciugo ici mata cia wendo cia kwira mundu ri itagituraga asa tituraga by the way na commitment ya wendo nditoire commitment tondu gutiri undu ucio witagwo ati perfect ati uniguo wendo waguo gukorwo hana wendo ni sacrifice na commitment ikoragwo cienena muno sacrifice and commitment ici ingi ciothe ni jokers yes maya mangĩ mothe no kwĩgucĩria maroho keĩkagĩrĩra maroho nĩkĩo thia ũkĩaragia na bara mũndũ akaigua araria ta kairĩtu akarigagwo nĩkĩ maroho nĩcaitaririe ciĩ thĩinĩ waku especially ha sacrifice harĩ ũhoro wa wendo rĩ sacrifice nĩ yagire atikoragwo atitũraga atĩ wĩtungumanie yes na nĩwĩ by the way kĩrĩa wendo wĩtagia wendo nĩ wĩtagia maũndũ manene mangĩ by the way wonaga marambũnda na kũremwo na ti kũremwo ngĩremwo no kona ũndũ ũcio wĩna hinya mũno tondũ rĩu rĩ nĩ wenda mũirĩtu nĩguo wenda mũirĩtu aikaraga Islam ndĩtiguo wena ũikaraga Zimamani ndĩtiguo nĩ ũtonyaga harĩa hetagwo rĩrĩ harĩa hetagwo Atiki ndĩtiguo kũndũ kũu rĩ mabeive maria matonyaga kũu rĩ na wĩna mabeste bado rĩ nwanyita no ũrathiĩ ũkĩmundithagio tũnamba hiare nĩ thea na mũndũ waku rĩ ekayora akoragwo wa pabio ainaga kanitha wa PCA kũu ũrĩa wendete ũkũhũthĩkanga na gũkũ atĩrĩrĩ wenda ona guo ndũradimandi too much kwĩnyitia gũkũ rĩ kwĩnyitia gũkũ nĩnyitirie mũno arema nĩ kũrarema ĩtiguo ugacoka ukaririkana arĩa mahotaga kũrũa mbara na makahũrana nayo nĩ anini no rĩu rake mũndũ rũme aigangiraga akaiga atĩrĩrĩ no yona mĩrĩre-inĩ mĩega nĩ harĩ dessert mbere ya main course ĩtiguo no ngiroka ũguo tondũ rĩu demand kĩrĩa wendo ũra demand thaa ici rĩ commitment ĩyo na sacrifice icio rĩ haria maica marĩa harĩa tũrĩ rĩu rĩ itironeka ta ciĩ na value demand icio nĩ ũguo renda rĩu atĩ ũtuĩke atĩ wĩnyitie ũguo rĩ no ũrangĩra ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ na no tũkahotana na mũndũ ũcio kana ingĩka ũguo njoke ningĩ ngore nake akoragwo kana we nĩ ekaga ũguo itarenda gwĩka nake ekayore rĩ nake areyũrio atĩa the same thing gĩtiguo watuĩra tuĩria ũkaigua atĩ ona nĩ mwa mũnene wa borithi wa kũu wanyita watuĩra tuĩria Hoko kona na emono cio nduri wi nayo karekereria muno wi murorere nayo kaiga ni ndimurorere mwena uriku reke ndimurorere mwena uyu maundu maria maratuika demanded as even as you are speaking ati nigetha ati wendo utuike no warugama wi wendo uria Ngai envisionire thiini wa kirikaniro ne kana kiubathi ne marito muno ihinda riri na kiugo ki wendo by the way meaning yake no ko ne sejetia thirikari irakira kiro muthenya kaiga kwina strain njeru ya STD na tondu ni uwe Kenya nziri ngetarahitha nigala makome ithe no na ithe no mwikara mumenyete tondu ni toinyu mutikoragwo na horo wa wendo no activities cia nyumegendere yanyu ni uwe kaine ndajulikana tondu wendo ni uri patience yes no ri mundu arakwira ni akwendete na agakwira time na agagweterera we wendo wetereire wanyita no kuria kungi maundu marathi kawaida ndurona njeti ya maĩ uria hurage thiururukite maundu marathi kawaida me active 360 no njeti haria thecereirwo ndiumite njeti ndicomokaga hau na maundu ya active sprinkler njeti no irathi Hadi umaga hau mikorogo hau. Oguo hau egwetereire. No activity ni kama kawaida. Ni kama kawaida. No egwetereire. Ego agikinya hau ri. Ekora gwa thirikari rangire kamwira atiri kwina strain njeru tondu ina wajua ya ma STD. Exactly. Yes. Na ndugeciria mathiete na mbere mongererekete uguo niki. Wa mbere ni andu kurea kunyua dawa. Na second kuonana kimwiri hatari ki protection. Yes, that is it. Maundu mangĩ nĩ maundu mũndũ agĩrĩirwo arore mũno.
wendo acio wiragwo ati riu ati wendo ri ai wendo ria wari ho tene ucio wari ho ri ati wa kwenda mundu no kamwenda na ngoro yaku yothe ri yes no kamwiheana riwe ati ona wi kundu gwitagwo kuria gwitagwo kiria wa Nyororo yes na mundu waku Kilifi ati niwe ucio ati na niwe wetereire na nginya aria mamui murinyo ni ucio niwe wetereire niguo abataga wa Nyororo we muhumu ni uria arutite wira na guku bakwendwa akendukagwo na guku kabatemu